Kiumia giukite niguo thirikari irabanga kuruguria mutaratara mweru wa gwethera mbeu njithi aria marikia thukuru mawira nja wa bururi irita njira ya kuhurana na wagi wa mawira bururi-ini. Jacob Mathegi uria ni abitha ministry-ini ya uruti wa wira augite thirikari ndirakome igicurania uria mbeu njithi meguteithio kwigwatira mawira. Ica ikuhi thirikari igikiranira ngirimiti ya mawira na mabururi matiganite arita njira ya gutigirira aria marikia mathomo mao matinorira. On Monday ni tugakorwo tukilaunch kindu kiretwo Global Market Strategy na our area of concern ni labor migration. Ni turenda kunyitithania products harambaro institution of running tumethere mawira nja nigetha tukinyihie the pressure of work here. Mathegi ugite thirikari oho ni yarire mitaratara ya kugitira Kenya aria megwatira mawira nja wa bururi kumana na ciiko cia kwagagio na kuherithio ni andikani. Thirikari iraingira go kindu gitagwo bilateral labor agreement. Iyo ni agreement ya kuonania ati wathii kuria uguturito ta mundu wa kuria kungi ni twikaga nyamu citawa memorandum of understanding. Kiraniro giki kiheanitwo igongona-ini ria kuhumba thumbi makiria ma arutwo 250 aria marikitie githomo kiao thukuru-ini wa kothi cia mwaka wa Trisent mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu. Murugamiriri munene thukuru-ini Dennis Okech augite no hinya murutwo wikite kothi cia mwaka kurira amwe ingio marikagia mahuritio guthingamia nya sekta-ini itiganite mugaru na aruna aria mathomeire kothi irabatara o mundu kwandikwo. We have also partnered with very many institutions across. Recently we did an MOU for 15 years with Thika Level 5 because we're opening the Thika campus, so we want to train the nurses there, the clinical medicine there. Hezekia Kariuki uria niwe murugamiriri munene wa Comfort Homes uria hubitwo thumbi hamwe na aruna ake githomo-ini ni uriti arutwo guthuthuria na guteithia bururi hari kuhurana na mathina maria maugumeire uthunduri uria hinyiriirie wa gukorwo ari guo wira wao muturire-ini. O mundu wothe no nginya akorwo ena uria ekaga na uguo ekaga gutire undu utari na unyihiriru wa kaundu karia angiongerera kumana na githomo kiria arathomire. Koguo mundu ndakerorere na mundu ndakauga gutire mawira tondu mundu uga gutire mawira mundu ni etereirwo ni mabataro mothe ma muturire atware namo. Kariuki ni atarite Kenya gutwarithia githomo kiao na mbere niguo mongerere ugi wa kuramata biacara ciao wega makiria undu umwe na kumahotithia gwiciria makiria uria mangigacira muturire-ini. Koguo ure mundu ambiriria gwika eke no baciriri munene neke na njira nene. Angi aria mahumbitwo thumbi ni makenereire githomo kiria mamukirite guku makiuga ni athagathage wega kwigwatira mawira. Hata kama mtoto hajafuzu pia kuna zile masomo ambayo yamepitishwa katika hii taifa yetu na through TVET wanaweza pia fanya kazi zingine. Hado-ini haka Meme TV kuma taoni-ini ya Juja kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.